Dorea Chege uria niwe mwendwa wa DJ Dibul nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake na gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akiumbũra na gũconfirm ndeto cia magegania earlier on. There were speculations that the two are expecting their first child. No, it was not confirmed. No rĩu Dorea Chege personally nĩaingĩrĩte nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria mbica na video, oho na caption ĩrĩa aronania gũkorwo aihũrĩtwo nĩ gĩkeno, oho akiumbũra atĩ she is content na gũkorwo akĩrekereria mbica ciake akĩonania na reveal her baby bump. Na gũkũ nĩ event-inĩ, she was at an event where she shared the lovely photos and videos and also revealing her baby bump with a caption that read happy and content. Mbica nĩcio ici haha, as you can see her baby bump onake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, na nĩ ũndũ ũkenereirwo mũno nĩ arũmĩrĩri ake moso arĩa makĩmendete mũno me hamwe na DJ Dibul as a couple, makeyumĩria na njĩra nene mũno kuma congratulate na gũkũngũĩra ndeto ici Dorea Chege arakorirwo akĩ-reveal, na nĩmagĩkenete mũno nĩ Dorea Chege gũkorwo akiumbũra atĩ they are expecting their first child mena DJ Dibul, na they have received so many congratulatory messages kuma kũrĩ mafans na arũmĩrĩri ao, angĩ ona magĩkiuga atĩ her nose has confirmed it, na angĩ magĩkenerera ndeto ici mũno, congratulating the two and welcoming them to parenthood, na makĩmendithĩria all the best in their new parenthood journey. Margaret Odhiambo akiuga congratulations sweetheart, all the best. Moraha akiuga I love her, congratulations mama Wedo. Nake Magi mamake Tania, congratulations girl, welcome to motherhood. Wanjiko Vivian, congratulations girl Dorea, so happy for you. Onake Annette akiuga congratulations, I'm so happy for you. Ona ithui a big congratulations to the two, na all the best in their new parenthood journey. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.